Negado cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV ni muhoko wakwa no arahuka thayo na ningakira muno gikunyita ugeni thini wa tabarira ya Gikuyu rucine na twakigeire kariko tukirana ati uthie ruguru kana uthire itherero wapate rugongo kana wiguruga kianda mucie no kuo kwega otore mungenu akiugaga gakira muno gikunyita ugeni thini wa tabarira ya Gikuyu rucine ria kwa difangite gucenjia na dicenjia na digecenjia na koro guikara atia ne amuri akwa ni togno kana titi na gwiraga ndimusera wa bari ya mwenda na amarika merima wathani gakwira nie dewa maina na toko dewa maina tu Githumba na Githumba Gikuyu-ini tene matiari murimu wa ngoro na Githumba no metagwo mitanginga na magetwo itanga ona no metagwo mithende ya itura iri witonga na tondu ikio ikagia iria ingi na muheho ni iri ndanyitaga nikio ndirakenda muthenya wa mothe tugie na kariko tukiaria maundu ma uteti muno marathi na mbere kwigario na thini wa bururi witu wa Kenya marahandikite marahandika na mara turatanya thini wa ceceni ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na ni undu ohoro cio kiambiriria gwase nyingi tobete nyita mugeni ora twina ke ugeni thini wa studio muthenya wa mothe ni tondu mwaki uhoyagwo kuria kwi ndogo na ndiramenya akiri na ndogo itono mutheti na turaria cio teti ndiramenya mwaki ni muingi gwake nikio kira tumanyende tukwa tukimunyita ugeni tugithia na mbere na kwaria hihi muthenya wa mothe ri ndinao muthenya wa mothe ndina MCA muthure wa kuria mwena wa Witeithie etagwo Mheshimiwa Julius Macharia Taki tobete kimunyita ugeni tugicoka guthina mbere kurunga na gutenderia na nginya kwaria ndeto ici wega gitumi ndeto ni nyembe baine ndeto ni nyingi Mheshimiwa karibu sana horo wa thiko nyingi gutire na uru uri kwega o wega na itutire na uru mwathani no atuigite yes na gatumenyerera na giburi tukarora maria marathi na mbere yes ni gucokeria muno Gikuyu TV tondu ni imwe ya station iria cinderete nginya haria ndi riria tari na ritwa na riria ndi na ritwa na riria nginya na nginyite kogo no makoretwo makindora nginya haria nginyite niguo kogo ngai amuige wega na muturie thank you ngwĩcia ndakena mũno nĩũndũ wa kũigua ũguo na ngwĩcia twĩrĩganĩte tũgĩgetha gĩtĩ na rĩu gĩtĩ twakĩgĩire na ngwĩciria harĩa twatigĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no hote gũgĩthiĩ na mbere kuma mũthenya wa ũmũthĩ na mbere ya maũndũ maingĩ ngwĩciria nĩ ũkĩmenyete maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere bũrũri-inĩ nĩ twĩrĩgĩte kwehererwo nĩ mũtongoria wa bũrũri witũ wa kerĩ mzee Daniel Toroitich arap Moi ngwĩcia no nyende wambe weka mweke gaka ũkĩrore kamera ĩno ĩna mũndũ gwĩtwo Dimples nĩgetha wambe ũkĩheane ndũmĩrĩri ciaku cia macakaya no twĩre ũraririkana Moi atĩa niĩ ndĩramũririkana mũno na iria tondu aingĩ twathomire nĩ ũndũ wa iria nima ũguo wauga president wa kerĩ bũrũri ũyũ witũ nĩambĩte gũtũtiga na tũgacakaya mũno twĩta bũrũri wothe no rĩu tũrarĩria andũ generation aingĩ arĩa marawatch TV no matiũĩ Moi no matiũĩ Moi tu ona in fact na matiũĩ iria rĩake tondũ tũrarĩria andũ wa kuma 2000 yes ũngĩrora rĩngĩ mekũnĩa kuma 2000 na to 2002 ni kuma 1995 na 1995 mũndũ ũcio arĩ mũnini koguo ndararikana Moi 70% ya generation ĩrĩa twĩnayo matiũĩ historia ya Moi yes ni ndari kuo ingo ya Moi Moi ni ajathire ni twakorirwo ingo de university ngo twaragia horo wa de secondary de primary ngo twaigua horo wa multi parties makenda horo wa gucenjia katiba no ngithoma history ndaigure nginya horo wa ku repeal 2A section 2A uria niga kwina demokrasia no ndakorwo involved muno na maundu ma 2002 githurano hau no hegiwa at least ndathikĩrĩirie siasa cia bũrũri Moi egĩtĩ-inĩ 1997 ndiayo siasa nĩkĩ tondũ ndarĩ primary no 2002 ndakoretwo ndarĩkia primary ndarĩ secondary koguo ndabuatire mũno siasa na ndirikanagia mũno gĩthurano gĩkĩ kĩa Juja hingo ya Kabogo ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Kabogo okire hingo ya Moi akiuma hingo kitu kwarĩ horo wa KANU na Kabogo nĩ ngiri na kĩama gĩtagwo sisi kwa sisi koguo niĩ ndirikanaga Moi ngona ni gutiri handu ndekire Moi campaign kana kiama gĩake campaign ko ni ngirora maria mothe to ni ndari wa Kabogo hingo ĩyo ndirikana at least uria wiko speaker thaisi wa bunge ni atuire kura 2002 to ni ndari wa Kabogo no tona twairwo to sisi kwa sisi tukimuguthira kuo ya koguo ni ngirikana Moi ni at least ni twanyuire tu primary ni ari ni mwende ithayo na zaidi ya yothe ni endete kuga ati gutari siasa mbaya maisha mbaya
ndendete horo wa multipartyism to ni ndani kana githoma history ne ugaga atiriri tugikare bururi ugaga na ciama nyingi gutikage na thayu tukage na makabira maingi na niguo nyonete tha ici toro ungitakia mo giothe weta ANC weta Mudavadi weta ODM ureta Raila weta Jubilee ureta Uhuru na Ruto weta Wiper ureta Muikamba so at least maundu maria Moi ageragia gwikai ageragia tutigeke nimo mahuanite tha ici na uria kwira gwate muthuri ikarire kahe gacumwa ona akuraihu ukira kiheke mute iguru na nitwa muiginoire na nitwa muigatire kinya na mahiga no agitwa mukadirikana na kwese yu ici nyara dirikano etagwo giraffe ya siasa na geto professor wa siasa na niyo igite kwende gwatukite ati kano gwathana miaka igana rimwe na miaka no igwathana na to miaka igana rimwe tondu ngero nginya top 5 ari othe me top candidates all the students are Moi na no ngoro ndacenjia ritwa no mithingi na mithire yakwa kuria nyumite ayo the woka ni mundu ta president ura twinake in fact nominated first kuigira bunge nominated ni Moi nginya go propose twike president nominated no Moi woka ni Ruto uria ni number 2 bururi uyu witu ali student wa Moi kuma 1992 ndio Y92 woka ni Raila maturite nake na makigiana nginya akanina kiama yake akaingira gwiku woka Mudavadi baba wa Mudavadi yakua ara hiro siasa ini ni Moi woka ni Wiper Kalonzo aturite na Moi nginya wetagura so doge distinguish dogeftia siasa cia bururi uyu kiruini kia Moi so until tukagana and the third player no tukaiga ate Moi era ne yathira no as twist it yasiri ni Moi era to kihoya akigia na kihuruko kiega na tukithina mbere na gucira gutwikaga gikuyu tene oigaga ati cira uturagia ukia mucii atirire kwagia cira nginya thini wa mucii ni kwagia mathina niguo kwina cira munene muno rathiuruka thini wa bururi uyu wetagwo BBI tondu turona andu marami support kwatuka kwina BBI 1 kwatuka kwina BBI 2 ino ya guthiururuka nditunete ne mathiururukite matura maingi na tukirora kiundu kirigite kuhanika kuria Kitui mucemani wa BBI wari Kitui mubunge wa Gatundu riria akorirwo akinya mena mundu gwitwo majority leader thini wa Senate Kipchumba Murkomen ne igereirio na nginya tukiona governor wa Kitui akimwira oime akira akiana tari gwatha aratha mbeu njithi mamwire uma gituminyura aruma president tukari gwatiriri BBI no ne kunyitithania irokire kunyitithania kane guka irokire kunina wa mbere urege kwira bwana Togno tutiri na kitu tutaga BBI BBI ni hypocrisy ni uhiga munene muno we bururi uyu tondu raigwa kila mundu arauga I support BBI na ikondra support na yothe ni itikirikite campaign nene ni yake hena muini wa rwimbo wetagwo King Kaka aratwitire wajinga sisi na nima if we are still wajinga dra support BBI ira yari kuria Bomas gutire wa miregire na othe tukimitikira uria turi tha ici ni haria twari 2005 haria twari na referendum yokaga ya no na ya Icungwa na Irigu uria kuwana tha ici ni kuriukia turariukia matanya maria mari haria matanya na kiriro kiria gio ni ta kuiturura na njira njuru gugucokia ya mbere ira yari Kisii kuria Githii Ruto atajirwo makiria maita igana rimwe kogo BBI ni Ruto irahura na mundu wothe wa Ruto na ngiwa ni support BBI uroneka we ni ukuhenania urahenania hena maundu meri matatu wathi kuria Mumbathai na hane oderire president icon arafuataga nyamu iyo oi amenye haria aratutwara na nikio gukwirite ututhomere 2 Samuel 19:5-6 Samuel wa keri Samuel wa keri 19:5-6 Okay, Samuel wa keri 19 kwambiria muhari wa 5 nginya wa 6 mandiko maraiga atiriri Joabu agigithie nyumba kwi muthamaki akimwira atiri umuthe nyoconorithitie andu aku oria mahonokirie muoyo waku ona mahonokia mioyo ya ariu na ari aku atumia aku ona ya atumia aku akuigwo ni wonania ati ni wendete thio ciaku gukira uria wendete arata aku umuthe ni waimbura nama ati
jama ciaku ona thigari ciaku ne andu matari kiene hariwe ni ndona ati ni gukena ungirakena korwo Abisalomu ari muoyo umuthi na ithwe tukorwo tukuite ungirwa maundu mau mothe in short yes President Uhuru no watwire Raila ni muguruki mundu kiguruki yes President no watura atwirite horo wa kimundu giki na mundu aturite aregete agenda ciothe cia bururi uyu kutire hiko na rimwe president ana ya kanua gake ana ya microphone hiko before BBI akaria wega wa muthuri ucio guys ni gugararia wega wa mundu uyu ugu ruka maumwero ni airaga kama maumwero ni arairire kama maumwero ni arairire ukirikana na gwajiraga andu kaba unyende kana umene kirugama na mana kihoto tondu mundu ni akuaga no manituraga yes Jubilee yathondekirwo ni mahoya foundation ya Jubilee ya ni mahoya tururire bururi wothe tukihoya ni ndirarikana 2013 ndatumirwo kurugamira woi wa kura na woi wothe wa kura kuria Juja handu etagwo theta ni ndare umwe wale ma committee direct na line ya munene twita youth kumobilize andu yes twahoyaga utuko na muthenya nigetha at least bururi uyu nyitane ni kuririkana before then Uhuru na Ruto mataragwo Hague na mari akuragwo mari eri oguo yes na gutire hiko onemwe ona in fact mekira uniform imwe na ni gukite handu ginya uyu akasonorithio deputy president akasonorithio ginya kaumwo akaumwo gitio ginya nena me thirikari-ini ati ginya tha ici ukuria mundu we thirikari-ini ungonekana deputy president oronekana na muisika na mundu wemereire ginya ni uretigira ane mundu mathurirwo vote na president na mathurirwo nemwe na we pay allegiance to the presidency no haria thina turathi ni ha bururi ukete tugatukana na nguderaga andu tutangimenyerera turaikio irima ni waiguire miario nikio ndakwira uthome hau miario yaririo kuria Mombasa ati andu aya marenda indo ithatu marenda poti icokio Mombasa ati teithia andu a Mombasa teithia andu a Mombasa marenda maheo migunda taitu cia migunda yao na macokerio migunda ria ina andu na marenda regional governors ati ngena wari governors secretary mundu kainuke na lastly tutangimenyerera marenda powerful prime minister indo icio inya ugucihuana mugikuyu na reke gwire maiga building the bridges initiative tukutiri iko tungithondeka darasa ya kuma Kiambu gukinya Githumo tutakwituka Eldoret no ginya tutukire Eldoret no mwaka pile mweko ya Eldoret nigetha nyitithanie koguo pile tukikemiruta hii tutiagia rui ni hagia rui koguo ithu tuthite tuikirite rui ni raigura Raila akiwa kuria Kitui mugithio ni uthite na ndoi na break na raiga nobody can stop rege na nobody can thiko ici ginya mukorino araina rege tondu tukire to nobody can stop rege okaro rai koguo tumite kuria kwari ungai tuoka kwi mundu tutoi kanitha wake na dini yake na maundu make koguo ithu twarigana turakana ngai uria twari nake niga tukanie muthuri umwe twambirie na roho twike mwiri the problem here in the near future, and this is my problem, no one Raila na Ruto makinyitana moigo tukamutiga ku na umenye tha ici gutire moiko gutire mundu ruri na rugo ito gutire political permanent enemies ni turuaga na Nyoro tha ici tureta na wa Bible ara makire muno kumona gwaku so ni na Nyoro tutire na thina yes tuire hata to ciesa stiri otho na gutire ithi biashara nyingi citu ukuria mugikuyu athome biashara iria ciothe cigi either cigi Githumo kana ci Rift Valley au kwira andu aingi ari aitu me Rift Valley matiri Githumo na turona president maita maingi akiuga ati turenda gutigirira mundu witu haria hothe gukorwo ni ekuhota kuruta wira either ni kama ugathana kana ni omo areke ngwire gutire iko kugikorwo kuhana oguo icon ni segregate tura segregate andu amwe no gwa twandandure hare iguru andu matiruaga ni kwaga ite ni ndiarugamite witeithie ndeika torugamite turi aingi yes na no ni ndoire ndeika na acio othe magitikira nini MCA wao governor White to atare kuo oete ega gitikia we kia Kiambu eika thais ni Nyoro wikuo kogwa yothe marekire Nyoro campaign matingitwo governor oroko kwa ina opposition the same na MP gutire MP number 2
Atiniga tuko inclusivity. The only inclusivity together ni kwamberia ko make the basic needs accessible and available to everybody. Todo ogeni to for Singapore, othi bururi wa Dubai, othi bururi uyu ungi matira nginya kumenya president wa ono. Menda kumenya mai ni maraoneka. Githomo ni kirathomeka. Irio ni itikuo. Maundu mari uthikitiri wa mwiri wikuo. Maundu mo marenda kumata. No tutigwa te ona tungihana te harite ithano tuguturia bururi uyu ta anaki. Anake ni kuga atia Mugikuyu mujaru mukaba na mujaru Mugikuyu muikaba mujaru mukareji na mubaruya nio mari turamatha bururi uyu uguo nginya ndorire ici ni ciagirwo kiene ni ciaga kamweke na riu kira turarera niki turarera muharo tutakahota kuhoria turahingura ironda tutakahota gucionia. So the best way forward ni ngiuga if we are talking about BBI like economy handshake ya andu othe na ukwiragwo one man one vote etera wone ituika rego karira tukuga atire ni twarikanira maundu mothe BBI ni njega no riu turatwega twita maundu wa Mount Kenya region ye one man one vote one share wetaithie ward twina kura 35000 ward ye next nani ye itago Kameno ye ina kura 52000 woka kure kwa Ndware mena kura 20 MP ena kura 20. Yes ogoya ward yakwa ogoya Juja constituency eiga na Lamu county Todo Lamu county kwa na kura 2,200 ona ginya rwiro constituency rori na 3,300 ma 71 I got already one man one vote one share. Yes neto ni Lamu Juja ko county tanyitere roro hau negatho cia manya mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV no igwa ngwirire mwaki uhoya gukuria kuri ndogo riu no uge mwaki nduri uragwatio hihi reke ngwire nkio ngwiraga rungu rukurakia guthiaga kihohoja no igwa turaigua ndeto ndukae guthie kunerania muno o kanyamu na mugwire wako na o rungu na mugwire waguo turacoka thutha kahinda atari coka.